handu hetagwo Shekemu o muti-ini uria wetagwo mugandi wa More. Nake Jehova Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia
nitwagutia muno mwathani miaraho ya umuthi nitwagucokeria ngatho ni tondu wa gutwarana hamwe na ithui na horo ucio wa gutumenyerera o kuma hindi ria mwathani utukiririe watwarahura na wekira thuri mucitu hinya meciria mega na makinyaniru miri yagia na hinya ya guka kanitha-ini na nikio nitwagucokeria ni tondu wa utugi ucio riu mwathani ni tondu nitukwenda kuigua mugambo waku tohoya mwathani utwarahure na kiria kigikorwo giturituhire ngoro-ini citu kana kuria tuyuritie ngoro citu maundu na nigetha kiugo giaku gitikagia na handu tukahoya utwitikire mwathani na uturutire maundu macio mothe na nigetha mwathani tuhote kuigua kiugo giaku na kiugo giaku kiagia na handu uturathime no tuongerere no twambatirie kuma gikiro kimwe nginya kiria kingi na ni kwende gwaku na kwa murogo Jesu mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho tuikare ithi. Amen. Tukwenda guthagathaga ngoro citu o muno makiria na nigetha Ngai arie na ngoro citu. Ngoro ici citu mwathani atumire cioke wega-ini wake na ngoro ici citumire yani mwathani arorire ona ni cikwenda gukana nigetha cioke ciongererwo hinya muingi muno makiria. Nijitagwo Dave Kirwa Kamau na Jesu na nie ni turi ndugu na ni wega kuga ati ni twamenyanire nake miaka mingi mihitukangu o mundu ni ari tene wake ni twamenyanire na mwathani 1997 o mundu ni ari tene wake and by then I was in high school tukimenyana na mwathani tugatwarana na mwathani gicoka ngika agika undu wa goro muno akinjira assignment yakwa ni iriku guku thino na ru ndio ngoretwo ngihingia na ru ndio haha ngihingia assignment ya Ngai tondu wira uria Ngai munene aheire ni wa kuhunjia kiugo giake ni andeithitie guthiururuka mabururi maigana ona kuhunjia kiugo giki county cigana ona makanitha matiganite na nigetha tuhote hote gwika uria we anyumbire njike. Number 2 gacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe this opportunity tugacokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa wonderful praise and worship team again kwenda kumucokeria ngatho muno the good the guitarist the pianist the PA people thank you so much. Ngai amurathime muno na mwike wega na muturie wega-ini wake na akoro iyo ni assignment yanyu murute wira ucio na njira ire yagirire kwa ta mundu wa keyboard umenye kure iguru tugakorwo rwimbo nuo tugakorwo na rwiguru peke yake gutire mawira ma kuhunjia kure iguru riu Ngai akunyitirire nigetha hindi ria araika magakorwo magithie bureki ugakorwo gituhurira ni tugacenjerio miri ni tukahura no cio winaguo ukahura no ungi ukaheo uguo uthie na mbere na assignment nigetha ugakinya iguru brother na nigetha tukonana turana ndi muini tukonana ku mucie wa matuine ni tukerana ni thengio ni tondu ni watoririe na ni warutire wira uria Ngai akuhete urute. Thank you so much the LCC, thank you so much the patron and the BSL ni undu wa kuhe that opportunity ya guka nigetha tugayane mugambo wa Ngai. Hallelujah. Riu taroro cio ngimuriganitie nake na ndukamuria undu one kana ni amenyaga kirio mbeirwo ni Ngai tamuroro uguo judge just tamuroro uguo one kana ni amenyaga kana ni aramenya hari ari by the way. Yeah, by the way, let me tell you, tamakani grace ya Ngai turehire kanitha-ini. Kwi mundu wi mucie tha ici akihura makuo mateguthira, makuo matarathira. Yani arutirie kuhura nguo tha igiri, no kurikia kanitha o mukoria akihura nguo. Na nyingi cio ni matangari by the way. Gutire mundu uhuraga nguo Sunday, akona nguo cina maana. Ukihura nguo Sunday muthenya wa Ngai ucoka ukona nguo cina maana. Mucio gwe na runyatha fulani na t-shirt kiho na gia kuheo giari gia campaign tamakane grace ya Ngai ekureha kanitha-ini taroro cio ngimuriganite nakio murie kuru nduri muhonoku na ndui Ngai ri ungiri ku tha ici ungiri mama mangi mathiaga ona guku irabu-ini karumu-ini andu mahingagirwo na hau uguo kiama kia wethike wi muoyo muruta meri macoka mukanywa ngiri and we wonder tigane Ngai tungiriha tajira korwo nduri muhono ku ngikaga atia ungihoyaga ati
niĩ ũrĩa ingĩhota gũikara itarĩ mũhonoku. How can I live? Ni maũndũ marĩa ndamenyerire nĩ gũkĩra, kũhoya, gũthiĩ na Ngai, ngĩhoyaga, ngari-inĩ, worship. Andũ mekagĩra nyĩmbo cia gũkũ thĩ maiguaga atĩ. Yani mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro aiguaga atĩa. It is by the tamakani ũtugi wa Ngai mũingĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ nyũmba. Na ndũkanae kuona ta wĩna hinya mũingĩ mũno, ta wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno wa gũkira kanitha-inĩ. He mũndũ ũgeragia ma akageria gũthiĩ kanitha-inĩ makaremwo. Akageria gũtigana na maũndũ ma thĩ makaremwo. Na we nĩwona ũrĩa ũkagera easily atĩ wathiĩ kanitha. Tamaka he mũndũ ũtũraga thĩ na ndoĩ nginya nguo cia kanitha nĩ irĩkũ, cia gũthiĩ mũgũnda, cia gũthiĩ na gũkũ mawĩra nĩ irĩkũ. Na we nĩ ũrĩ gakuo ga gũka kanitha-inĩ. Imagine ukaigirwo gĩtĩ kĩego ũguo ũgacoka ũkareherwo mũhunjia na instrument ũikare ũguo ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Hallelujah. Ucoke warĩkio tũngane na andũ a Ngai harĩa nja mũgeithanie. Mũgeithanie ngeithi cia wendo wa Mwathani. Hallelujah. It is by the grace of God that we are here. Rĩu ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe ũtungata na njĩra ya gũkorwo I'm an ordained elder. Ndĩrarĩkirie thukuru hamwe na arĩa maraordainagwo PCA kũrĩa Presbyterian University. Niĩ ndĩramera inyuĩ mũthiĩ mũordainwo, niĩ hepe hanini nyambe thiĩ Baptist menye ũrĩa kũu gũkoragwo kũhana. Yes, rĩu ndĩ Baptist hanini mwaka ũmwe na matikanjigue, mwaka ũmwe kana ĩrĩ njoke rĩu nduĩke mũtungatĩri. Hallelujah. Njoe kaũgĩ kamwe kana twĩrĩ. So I'm partly chaplain wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo KBA school Kahawa West. Drama Kahawa West, it is the biggest school actually almost in Nairobi. 3,000 plus, 300 plus workers, and kanitha wĩna bathi 16, yani kana thukuru wĩna bathi 16. It's a big school. Si ni kweli eh? Yes, and I thank God to ndĩrona nĩ igĩrĩ kana ithatũ harĩa nja ndĩrona. Igĩrĩ kana ithatũ rĩrĩa ngatuĩka mũtungatĩri wa gũkũ nĩ tũkongerera ingĩ 5 because I know how to do that. Bwana asifiwe sana. I know how to do that. I know how to keep teachers. I know how to take care of children. Tuhe mwana head teacher na secretary ucio reka ũhiki. Nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka. Hallelujah. In fact matirĩ na compound nene, no teno tu, no compound no gũtikoragwo na ngari, ciana ithakagĩrwo hau ũguo nja na ikahota gũtuĩka nĩ cirakipwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So secondly, I'm a father na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe the 2 Gen Zs, Form 4 and Form 3. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe ũtungata wa kwandĩka mabuku. I have written my book. I have a book and a very good book, Biblical Principles of Parenting, and I tell parents gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩno ya Christmas ona ũkĩgũrĩra kĩheo kĩa ibuku ũngĩhota gũthoma ũigue maũndũ merĩ matatũ. Njĩtĩkĩria tuthome in my book 37, page 37, just one paragraph. Ngai akĩndeithia kuga atĩrĩrĩ, parents are called to stand in the gap for their children, to intercede on their behalf when they cannot or will not. Ati Ngai witũ atũmĩte ithuĩ tũrĩ aciari tũingĩre kahinda-inĩ kana tũingĩre mwanya-inĩ wa kũhoera ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa itangĩhota kũhoya kana hĩndĩ ĩrĩa itangĩhoya. Like Moses in the mountain lifting his arms in prayer while Joshua fought in the valley, Exodus 17:11, parents must lift their hands towards heaven even when their children do not realize a battle is being fought. Ati Mwathani witũ tondũ nĩ atũhete gũkorwo tũikarĩte ũguo tũikarĩte, tũhoere ciana citũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa cirarũa mbara na kũu nja ikahotana mbara ona itekũmenya nĩ irahoerwo, because we are assigned that responsibility. When a child rebels, drifts or remain indifferent to truth, it is not the time for retreat. It is the time for intercession. Mwana waku agerema agiuma wega-inĩ wa Ngai ona kweherere ti ihinda rĩaku rĩa kũmweherera, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na kũmũhoera. Bwana Yesu asifiwe sana. Arafu tukauga atĩrĩrĩ, the enemy desires that parents become weary. Ati shaitani strategy yake nene nĩ aciari maigue manogereire. Number 2, maigue me discouraged. Discouraged nĩ gũkua ngoro. Number 3, maigue me kĩndũ gĩtagwo magĩa na kĩndũ gĩtagwo disengagement.
Disengagement ni kuigua ni mutigithukanite na mwana waku haria ciari makinyaga handu makauga nie noyo tutingiohwo kimwe tutingikara nyumba imwe nawe niwe wa muciarire riu ni Shaitani ni mubango wake nigetha atigirire you have been separated nigetha mwana ucio ndagakinyanire. But those who understand their calling know that prayer is not the last resort, it is a front line. Ati mahoya timo maudu tiguo undu uria wa muico niguo undu uria wa gutongoria. Hallelujah. Mahoya ma kuhoera mwana waku timo maudu maria ma kwambiriria ni maudu maria ti maudu maria ma kurigiriria no ni maudu maria ma gutongoria muturire wa mwana waku. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni ndeta burukio ria ndi na ngakihonokio ni Mwathani na ngakenjeta utungata-ini uyu na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni twathoma kuma ibuku-ini ria kiambiriria, ibuku ria kiambiriria na ibuku ria Thama na ibuku ria Arawi na ibuku ria gucokerithia Maathani na ibuku ria Ndari. Mabuku macio mothe matano mandikirwo ni Moses. Na Moses akiandika ibuku ria kiambiriria endaga ku account maundu maria mari kuo, maundu maria mekuo na maundu maria magoka agitwambiriria uria Ngai ekire o haria kiambiriria kumba iguru na kumba thi. Na twathiathia hau twathoma muhari kana gicunje gia 12 ni tukuona mundu wetirwo ni Ngai na mundu wari na ritwa rietagwo Abraham atanacoka gucenjerio ritwa riake gwitwo Abraham na niahikirie mutumia wake wetagwo Sarai na mundu wetagwo Ibrahimu aikaraga kundu kwari na andu matamenyaga gutungata kana matamenyaga uhoro wa gutungata Ngai uria tutungataga. Ngai iria ciahoyagwo ni Atera ciari nyingi na undu ucio ndwagiririe mundu gwitwo Abraham etwo ni Ngai na Ngai agigita ndungata eno. Kiugo giakwa kia muthenya wa umuthi ni utugi hari wira uria tuhetwo ni Mwathani kana grace that follows our assignment. O mundu wi gikaro giki na mundu ukire ni atitwo ni Ngai na ritana riake we kiumbe na gutire mundu wambirwo ni Ngai witu atoi kiria giatumire amumbe. Na ni wega kuririkana na kwiyuria mahinda maria uikarite thi uguo ukomete uguo wi biashara-ini wi wira-ini ugiuka kanitha-ini ukomete ona ugithie kuri arata ukaririkanaga ni uri na wira uhetwo nigetha ndugathie kuruta wira wene uriganirwo ni wira waku nigetha ndugathie guteithia aria angi wira wao na we waku matiguteithagia na nigetha we ndukariganirwo ni ati ni ndetirwo ni Ngai na ni hari undu ngorio ni ati andekire undu uria Ngai witu agaturia ni assignment iria atuheire tungiaga kurikia. Aria turathomithia ciana cia CBC ngacokeria Ngai ngatho hau ni ndambire kweherera hanini ndahitukire ngikumirira uguo ikihituka CBC riu njiguaga atiriri homework mwikaga na ciana aria me hau mekaga homework na ciana na rucio ri mwana ucio ni akendwo athie orio ni mwarimu niki kiratumire wage gwika assignment. Mwana ucio ndahotaga kuhenania ta tene augaga ni mami uraregire gukorwo agika homework na nie kana baba ndarari kuo uguo no muhaka reportwo kuria thukuru wakorwo ndurari kuo tondu mwana ndanagika homework na hena haria he haku itiguo assignment no muhaka ikwo ni kana muciari ekwo kana ndari kuo na ko ndari kuo mwarimu no arimenya ati muciari ndanateithiriria mwana wake tondu hena part yaku naguo no muhaka na ithuĩ tumenye ati Ngai witu ni agaturia assignment iria akuheire. Na riu ni wega gukorwo ukimenya atiriri wina assignment thiini wa spheres kana thiini wa thi ta 5 kana 6 wina assignment ya physical. Mwiri ucio waheirwo ni Ngai, maitho macio waheirwo ni Ngai, matu macio waheirwo ni Ngai, ona mutu na hakiri cio waheirwo ni Ngai. Wena assignment ya gutuma cikare na njira iria yagiriire.
mwiri ucio no muhaka utembeithie maguru macio nigetha wikare we physically fit. No muhaka utengere gym rimwe hapa kule kana ugetengere gym ya wanu ya kuma haha ororete ya Nairobi ngari igukinyire okuria kiharo uguo nigetha hote gukorwo wina physically fit. Ni tondu ni ukorio assignment ya ndakuheire ya kumenyerera mwiri ucio watukithirie mwiri ucio niki. Number 2, emotionally. Leo tukaga atiriri maita maigi na niguo njiraga andu because Ngai ahete wira ucio wa gutuika counselor. I'm also a counselor by profession. Na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe wira ucio wa kurora hakiri na kurora meciria. Agikora hari maundu twina motha ici na wira munene twina guo ni gukorwo ati andu ni makuire maundu maingi muno na maundu maria maingi marakuwa marekira meciria-ini mao makarwaria mwiri physical. Lu emotionally ni ukorio assignment ira ndakuhete maundu macio mothe wekirire hakiri-ini ri no wakwirire ukue maundu na nie ndi Jesu ne ndaugire nie ndirikuaga mirigo no wakwirire ukue mirigo ya ciana ciaku no wakwirire wihe njira na Jesu ne ugite John chapter 14 verse 6 that I am the way, the truth and the life. Meo menyete nyingi uguo cia nduri meo warutire kunanie Jesu ne nie uhoro ria wa ma muoyo ucio ugaga ni ugutengerania naguo ri ndiguthie district ni tondu ndi wira ndiguthie kanitha ni tondu ndi wira ndiguthie ndikuhoya ni ndaigua mboekete meo wageire na yani kana muoyo ucio warutire kuna Jesu niwe waugire we niwe ugutuhe muoyo. Wendo ucio ngi wathire gwetha na kuu uguo wathire gwetha wendo ugitiga wendo wa John 3:16 ati Jesu akiuga ni tondu woria nyendete kirindi gia guku thi ngiruta muru wakwa wa mumwe nigetha oke akue ni tondu wa mehia mao. Nayo Johana 1:1 ikauga atiriri in the beginning ne kware kiugo na kiugo kiari na Ngai na kiugo kiari Ngai. Ciugo cingi ciothe we ikirire warutire ku ni ukorio assignment ya hakiri ni ukorio na ni ukamakirwo na nikio tugaga atiriri na ni ndauga githomo-ini gia githungu mwana wona oka nyumba oke na 0.4% ya chemistry ndukamunaga ni ukiuga guku ni kwa school fees ndirarihire urendaga school fees irihwo no wakwirire uciare mwana ucio anyitage 4 tondu wa muciarire ni wamenyete ni akanyitaga 4 ni kunana we wanyitaga cigana unyitaga cigana tha ici kanitha-ini tungimakirwo haha uguo tuge atiriri tukiuma haria o mundu auge maundu maria muhunjia auga unginyita cigana out of 20 unginyita cigana kati yo mwana araguire aranyita 4%. Guku ni gwakwa kwao ni ku guku ni gwakwa na mutikunjira uria gwika kwao ni ku kwa mwana ni ku iwe tondu kwanyu waumire Karatina ri na baba waumite Meru ri na kwa mwana ti Karatina na kwa mwana ti Meru kwa mwana ni ku kwanyu Kayore mugirwo mumagare muthie mundu acoke kwao wogicoka kwanyu Meru nake nyina thie Karatina ku ni kwa mwana na kono wakite tondu ni kwa mwana ni rutite wira munene muno ureciria nu ngiarutire wira ucio na korwo mwana waku ni oririo arute aheo application yenda andike application ndangiaciarirwo kuu gwaku gukorwo na manegene maingi uguo na gutu ati we no ru weciragia we you are the only one who is a thinker inegene guhura nginya thaburia mateke kwa mwana uronia ciana tabia mbaya kwao thio kahore kwanyu Meru ume guku uthie kwanyu uhure thaburia cia kwanyu utigane na thaburia cia kwa mwana. And that is why today twina ciana as young as 3 to 6 ndira counseling tondu mwana ucio akurite na violence mwana ucio ndo ithayo ni kuga atia tondu na kumenda aigua makorogocanio manegene na oranegena ati kuu ni gwaku tukimatume kwao uwakone gwaku matume kwa ciana icio kone cirakunegenia na ciraguthumbura muno ri citume kwao cihere kwao ni kuu toria ucio ngimuriganitie nake gwa ciana ni kuu tondu kuu ni gwaku ri gwa ciana ni kuu aciari no muhaka tumenye assignment itu ya kurera ciana na haria turamarerera na uria turamarera
And it's good for us to understand. Mundu gwetwo Abraham agitwo ni Ngai na akirwo ni Ngai ni kwenda gugweta na ni kwenda ume bururi waku kuri uri nigetha ngutware bururi ni ucio ngi. Na haria ndirenda gugutwara ni ndihoi. Na uri ugatwika ni njui. Na andu aria magakuruma ni ngadiru nao. Na andu aria magakurathima ni ngamarathima. Na nindramenya nginya mathina maria kugerera na kuumbere na no ni ngaguteithia. Hallelujah. Biratirire ume bururi wanyu no guone kuga atirire ume that comfort zone. How comfort zone, how akete, how haku, ume how na meciria maku, ume how othie gekero-ini kiu kingi gia kuga atiriri ni kwenda kuona Ngai akinjerera na njira ingi njegega na akinjararamia na njira ingi njegega. In the comfort zone no andu mahoyaga mahoya very ordinary, guthoma Bible ordinary, ona guka kanitha as usual, guthie district toro ni mutugo, gukora we BSL toro ne waigerire, gukora we Women's Guild doe wagerire ke kou no ni party ya uniform ya gugathikwo nayo. Na baje kenegero family. But it is good for us ona kumenya assignment yakwa de mutumia wa guild nere ku haha. Togitaba ya hede ya guild na hede ya kana taru PCMF ni magaoka haha na magoti igoti riu nirikagirwo hindi ingi rigathie kuhunjia kana no hindi ya kiumia kianyu. What is your assignment as a PCMF member? Nitwaro nituri na right of passage. In the right of passage we haririirie atia ni mwana cigano kurehe we na ni ucio imwana cikuo guo ciguthie kugimario ikiragwo ati he agatuthie kwa Ngai wakire anga wakire nyaga Ngai wakare makamwe na Ngai ni njiraga aciari atiriri hey ciana Ngai waire maciothe nigetha uma haha athi America ni ngugwari tumagira nigetha arore kuria kuhoya. Nituranyita no ndirauga andu Ngai. No sometimes nitweraga ciana cito turenda kumuoya tumutware kwi mutugo wito wa Ugikuyu na we ona ndurafuata mutugo ucio wa Ugikuyu toroka ono urafuatai ubataire gukorwo ikira ruwa na ndugekira nginyera ni tairi na tairi ni ya muthungu ona ndukahuthire thimo ona ndukone TV ni ya muthungu niwe warehire na ndugaikare nyumba ina tairo uikare nyumba ya nye kwa twaikaraga tene. We only need to know the assignment that the Lord has given us. Ihinda riri Ngai ahete assignment ya kurera ciana na Ngai ni amenyaga ciana ciakwa itigaciarwo 1965 cigaciarwo 2020 yani cigakorwo ikigimara 2025 na maundu maria marathie kuo 2025 macio no mutugutwarana namo. Praise the name of the living God. Because I know my assignment now. Ni joy assignment yakwa umuthi na ndiraikara na assignment cia tene na ndire ngombo ya tene ni ndireka assignment yakwa riu. Hallelujah. Acio mari na kuguo tene ri ni mekire assignment ciao maithe macio meragwo maitu ri ni mega ni mekire assignment magigituciara na ithu twe maithe ma riu na nitugatuika maithe ma tene. Hallelujah. What are we going to take to our children? Niki tukaneana giciana citu the grace to do the assignment. Ni wira uri kuhetwo wi muciari, ni wira uri kuhetwo wi mami wa mwana. Ni maundu mariku mwana ucio arathoma kuma kuri we, ni maundu mariku macio baba arathomithia mwana. Live your people. Now those are the social security. Ciana ciakwa ni cioi arata akwa ni ariku. Ciana ciakwa ni cioi kuri arata me kugiria njike assignment yakwa. No ririkana tugithoma thukuru hari andu makoragwo mari oge muno ni tothoma na mwanake wetagwo muturu wa hugoma anyitaga uguo karatathi uguo ka mathabu ndagika igiri agikuguo akagarura ha ni ndageria kurora uguo toni mathabu tutiamenyanaga namo ndageria kurora uguo ni tene tweyaga DBCA DDDA. Remember that? Ara twathomire tene githomo kiu kia milenio wayagira uguo nigetha uthome kiria mundu andika nigetha urenda anja. You see that na akenda nyonaga CRE na ndanyonaga githungu andu mathabu matimenyaga muno CRE ndimenya haria moranagirwo CRE na githungu CRE mundu wa mathabu na CRE ni moranagwo
Ainda mugagera Genesis to the book of Revelation. Daugaga cio the akona na ni ta de miraculous. No makomenye assignment yaku ni iriku ndugakirigwo nimo. Nimo the ndui githungu, ndui mathabu, ndui githwairi. Nikio kioi oiki. Ndugitwire kiria oi. Ndui kuheana, ndui guthie district, ndui guka kanitha. Ndutwire undu umwe oi. Ni de Mugirundi wapio na ni ndutite tuiretu tuigana ona kuria teenagers na ni turaforo uguo de Mugirundi ki we Mugirundi we na igana urehete. Ni igana okuha gitambaya gia forwa. Haha magioka haha ni igana okohithia gitambaya wera mutungatiri ni ngwenda kurehe aria ndehete umarehe Juma nigetha tutigakugane muno nigetha ngurure thie ku kwi Ngai ndigacoke kuri we ndigakurage tiguo. So you need to know where is your assignment. Ngai ahete assignment ya gwika atia nginya guku kanitha-ini, ahete wira wa muthemba uriku guku kanitha-ini, ni undu uriku ucio Ngai witu anjitire njike tondu maundu maya mothe Abraham akirwo ni Ngai umagara ne guthia hamwe nawe amurire atiriri I'll make you a great nation, nigagutua bururi munene. Hallelujah. Iyo ni promise kana ni kirikaniro kia mundu uramenya undu uria eteirwo ni Ngai. Hallelujah. Wakorwo wetitwo ni Ngai kugemia andu handu saruni-ini umagemie umacore umagemie nginya twakurora uguo tukona you are a great nation. Ati mundu no aume haha kana mundu no aume o Kiambu oke nginya guku ni ura we mugemania we gatu isugo guo. Yani umejulikana wewe ni taifa katika mataifa ya wale watu ambao ni wanamuziki. Sauti yako iko sawa, umenyorosha iko sawa, and you have moved from local voices na nuabatete another international voices. You remember that, my brother? You remember netugire hemo ni wa rwimbo wainire tuciugo ithano tu. He is from Ghana, but you remember in the Rema Fest he was so much featured. Na inywe mwale goko Kenya na mutioe kaina ne Julian Kiura mutioe kaina inywe inye mutioe kaine no mundu ne kumagana oke uge he has done me well, just that ashokere agarura mugambo he has done me well. You don't remember the song? He has done me well, he has done me well, he has done me well, Jesus. Say it again. He has done me well, he has done me well, he has done me well, Jesus. Tukiumete rwongo ruru rwa murima tukigarura tukiuga neojekete wega, neojekete wega, neojekete wega Jesu, neojekete wega, neojekete wega, neojekete wega Jesu. Icio ithano rwimbo ruru kainwo rugaruritwo na Kijaruo, rukagarurwo na Gikuyu, rukagarurwo na Gikalenjin, rugaruritwo ni andu othe. Why? Because muthuri ucio wa kuma Ghana, he knew his assignment. Your assignment is not many songs. Nigura ngimwira na guku tondu ndi patri munyiri somehow. You remember netuthiaga kuo mathiko kagio ni andu hario kiumagara mukiuma mathiko-ini ngorira ki kanyamu getagwo gafurashi kena nyimbo 3,000 ciaku ni cigana hau no gwikirira gwikirire. That's not your assignment. Ndungitwenderia nyimbo ciene ndiaro waku. You don't know your assignment. Chana nyimbo za wenyewe, imba zako. This is my brother, when you are praying that keyboard, pray it like you, like me. Ate tokoe we, ate kinadeki wanyita kuri maundu uhuraga ithu utamenyaga no nituiguane mega, because you have known your assignment. You have become a great nation. Andu makuona nginya guku kanitha-ini wewe intercessor uhurithagia ihoya haha ukaritandikithia haha guo tukaigua turi arathime. Hallelujah. Ginya we niwe tuhuragira thimo hindire turaigua twina stress, because we you know area yaku neriku.
Your area is an intercessor. Hallelujah. Wewe encourager. Ati unogithia handu na hakoro hena maomborezi. Onyite gakero guo ona aria maramon. Andu acio maracakaya ni makoragwo makimenya mutumia ucio mahe kiugo kuruta kia goro na gia bata. Mundu urona mundu oete gakero mukauga inyuothe mukainamia maitho kai. Ndwenda kuga atia. Kai. Kusaraba kuga. Todo yo area yake. Yo tia assignment yake. Kana ukaigwa ukona mundu anyita tu microphone ete arenda kuinithia ukaga woi Ngai. Nimegutwarana na mundu wa keyboard because that is not his assignment. Assignment yaku ni iriku mucii gwaku. What is your assignment? Urameruta atia? Niguo tuga atiriri mwana ucio urokire ena 04 chemistry. No kore tia assignment yake ni haria subject yo no muhaka ngira mekire. Ugo kana 4 mumererie muno mumererie na ikoro kire shujari muno wa chemistry ri uingira bedroom na iratathi riu uke na we higira uke na umwire baba no na nini ndia kurera school fees na ndia hota ukurehera no ikoro kindu ti kindu uratiha angikoro ono ngiingira bedroom yo na 04 ugioka na 02 ndukanegenie mwana aikoro nduramenya Pythagoras theorem kuthiururekania nayo ati in fact wona mwana nio kagwita mathabu ati oka na mere uranyitire cigana ndanyitire 06 ona ria geometry no kugwa tarehe geometry ko set yo one okiricora agia na challenge ore cora ririke na ndugetu ati ni no miane ni njithia gwetha mbeca ciethwo no urendaga ciethwo no itwe waciarire mwana na pastor wanyu ndungie murekire hindi yo niguo maica ni makwa no makahikanie ni nginyirie miaka riu wakinyia miaka na wagiciara kana ri ndugikarire na njira ria yagirire utekunegena uria wakirite ukire oguo uria wakinyirwo thegenge ukire oro oguo na ndukanegene ona moka mucii mararia riu kwanza majenzi mariaga ukona tari matharau maruge kiroko marugaga indomin tufagiti twiri akaria ugacira matikuria ranji icio spaghetti hwaine maria aginya thenya acio tuko igwa thaburi kigamba thenya acio tuko jenzi akamarie no kira kiroko tuko kamoria mukwenda kuria kiandu akwa niki giki mukwenda thije mburi itari thije mburi itari utuko murie menya thoguo ni athukumaga na ni murathime. Those children will grow knowing the love of the father. Mutikore uguo mararia uhingage ginya fridge na shafi. Yani we Nairobi na we na shafi cia fridge muci. You don't know your assignment. You do not know your assignment. Do your assignment yako. And you cannot be a policeman and at the same time a parent. Ndugikorwo we muthigari mujeshi na we muciari. Hapana, lazima ujue assignment yako. Mwana ucio mucie. You know, I remember I was talking to some people. Muthuri arauga gwakwa na maguta digada thima ndacora raini na felt pen. Yani riu maguta oria mokete magikurukaga acora na felt pen marker pen uria maguta makinyite nigetha hwaini oke arore uguo arore kana niho makinyite. Those are crazy things of someone who does not know his assignment. Na hila damu kandiria mutugo ucio wa kumakaga maguta. In fact ajiri ona matito magera riu. Mara nwari no rimu riu ucio rimu watu magera watuika mojeci muciari. You're not supposed to be an army at the same time a parent. You should know your assignment. Abraham akirwa atiriri, I will bless you. Nega kurathima. Wona wamenya assignment yaku we muthuri we baba wa ciana tamakaga ne ukurathima. Ukuhe mbeca nyingi cia kugura mucere wikara ikamutararia because he has blessed you. He has blessed you. Amekubariki. Hallelujah. Akakuhe indo ona hindi ciana ciaku ira batara guthie cirenda kumagario ro uguo na ngari ndugacinengere matatu akoro ina ngari matware ni yao. Hallelujah. Ni yao ikira ngari maguto matware. God will bless you in your assignment. Hallelujah. Ngai agukurathimira ku assignment yaku iyo nutige guthuna indo ati uraiga ati ni undu wa rucio reke mario mothe rucio ni magetha ka wewe theirwo nu akorire cigana we. You see, I will make your name great. Ritwa riaku ni riaga gukorwo rigituika inene kuri andu no ni njiguaga ciana ciukaga
ikiheana tribute hĩndĩ ĩrĩa mũciari ahuroka ikauga ni ona maithori maya ndĩrarĩra nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ baba ndĩrarĩra nĩ mawega marĩa baba njĩkĩire. My father was a great father. He maũndũ aragia, he maũndũ anjĩkagĩra. Nĩngũririkana baba witũ agĩthiĩ magũrũ, nĩngũririkana mami witũ agĩkua ithandũkũ ũguo na mũgongo nĩgetha anyumĩrie harĩa barabara ĩrĩ, na barabara ĩyo no ya tĩri, tũkaga ngari tugathiĩ na ithandũkũ nginya hĩndĩ tũriumĩra handũ hetagwo Kangari, nĩgetha tuoye ngari Kangari. Rĩu ningĩ ũkere kĩhũraga marima ĩrĩkinya Thika sijui thaa thita. No mami niĩ gũtigĩrĩra nĩ ndakinya thukuru, gũtiarĩ thimo no nĩ arĩmenya kana nĩ nginyire. An assignment well done. Praise the name of the living God. Assignment well done. Yani gũkũ kanitha-inĩ niĩ ndĩ wa BSL, niĩ ndĩhete andũ arĩa aingĩ mũno gũkũ kanitha-inĩ, niĩ ndĩhete andũ arĩa makoretwo makĩgerera maũndũ maingĩ na maritũ, niĩ ndĩ wa evangelism na kiumia gĩkĩ nĩngethete ngoro igĩrĩ, nĩ ndeheire Mwathani. I know my assignment. Niĩ ndireterera gũbangwo tondũ nĩ ndĩ mũbange already, niĩ ndĩ mũbange. Yani andũ akwaya mwatua kũina harĩ voices mũndũ arutaga na ndũrabatara nginya ũke ũtongorerio wĩrwo ũine. You know how to project your voice. It is your assignment. Hallelujah. Na tũmenyaga assignment yaku wĩ bafu, ũrĩa ũinaga wĩ bafu. Ndũgĩkorwo wĩ mũndũ wa kwaya na nginya bafu ndũinaga. No mũhaka tũkagũthikĩrĩria tũkaigua kana assignment ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩ yaku kana nĩ handũ ũretha ha gũikaraga kanitha-inĩ hau gũikara. Nĩ njikara harĩa ha kwaya nĩ assignment yaku kana nĩ ya ũini. No korwo wikarĩte haha kwaya-inĩ na wewe ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtũhe smile harĩa ya Asha. No your assignment. Wewe ũngĩmenya ndũrahota kũina na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ mũrastruggle na kwaya master, uma hau woe Ngai ũturie maru haha wĩra Mwathani show me. Niĩ ndiamenya kũina wega, show me where. Na nĩ agũgũtũma harĩa nja. You just give somebody a smile. Mũndũ ũcio akaigua niĩ ona ndigũbatara mũtungatĩri. The smile is enough. Hallelujah. I know my assignment. Hallelujah. The voice people, praise team. I thank God for you people because you are so many. But no, I knew all the name of the oh, the Madie. There is a way you can sing, and we are going to be an assigned worshiper. Hallelujah. An assigned worshiper. Somebody who knows his duty. Jesu akiugatirire thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 25 kiugatirire leo niĩ nĩ njũĩ andũ na nĩ njũĩ ũtungata na nĩ njũĩ ũrĩa ngoretwo kana ũrĩa andũ makoretwo marĩ. Jesu akiugatirire nĩrĩa ngameta rĩ nĩ ngamagayũkania na nĩ ngagayũkania ng'ondu na nĩ ngagayũkania mbũri. Hallelujah. Na hau kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ waike ikũrũka atĩ ndarĩ thibitarĩ na nduokire kũnyona, ndarĩ njera na nduokire kũndora, ndarĩ mũhũtu na ndwaheire gĩa kũrĩa. Hallelujah. Rĩu nĩ ng'ondu kana nĩ mbũri yagakũheana indo? Nĩ mbũri kana nĩ ng'ondu yagakũheana? Rĩu nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, assignment yakwa rĩ ĩranjikia kwa mbũri kana ĩranjikia kwa ng'ondu? Assignment ĩrĩa hetwo rĩ no korwo nĩ hetwo assignment ya kũrora anake thĩinĩ wa kanitha, ya kũmatwara kanitha-inĩ atĩ rĩu thaa ici haha no korwo nĩ ũhetwo kamũrigo karitũ mũno ga ciana iria ũhetwo rĩ kana ciana iria ciĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ ũkuona itinathiĩ Sunday school, nĩ ũgũkanyita na mũthiĩ nako nginya Sunday school because you know that is my assignment. Na wona wathiĩ kũu wakorwo gũtirĩ mwarimũ mere ũrĩa ũĩ wa Ngai tiguo ũrĩa Ngai anakwĩra na ũrĩa wanaigua rĩ mere ũrĩa ũĩ. Hallelujah. Know your assignment. No wĩtĩkĩra kũnjũrĩria neighbor yaku please ũmũrie nĩ ũĩ assignment yaku nĩgetha tũhoe nawe nĩgetha akorwo nĩ ĩkuĩte ĩrurumũke tũme ignite tũmĩhũra rejuvenation tũmĩringe ka rejuvenation ka mahoya o mũthĩ ũyũ tũgĩe na aini kuma na hau tũgĩe na atumia goro tũgĩe na BSL atĩrĩu tũrona ithuothe twĩkĩrĩte t-shirt ya yellow, ithuothe twĩkĩrĩte t-shirt ya yellow nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũĩ mũrigo witũ nĩ ũrĩkũ. I know my assignment. Na korwo assignment yaku ĩ thĩinĩ wa biacara, do it to the best. Hallelujah. Na wona mbeca mũrĩe na Ngai. Hallelujah. Mũrĩe na Ngai. Na wona mwatungata na Ngai, even when utagakorwo wĩ nacio nĩ agaririkana ũtungata waku ũrĩa watungatire.
I know my assignment. Abraham akirwo atiriri ni Ngai, I will bless those who will bless you. Aria magakurathima nie ni ngamarathima, na aria magakuruma nie ni ngamaruma. What does that one tell you? Mundu uwi assignment yake ungioka kurumira ciana ciaku Ngai adifendaga akudifendaga kauga no, it will not happen. Ciana cia mutumia uyu ni ndathime thie na kuu mutigeteithia anga mutigakinya ha Ngai akauga icio ni ndagarura back to the sender. Hallelujah. Back to the sender. No, ni tondu wa kumenya your assignment. Ona ciana ni cimenyaga na no citumakire na wona mwana oka na kigeranio ri aria marokire na kigeranio ri na aria marambiriria kigeranio mandi rucio ri o max iria magoka nacio ri ta wiringithanie nao kiroho-ini giakwa ri korwo ni kumakirwo makagirwo o Sunday ri na district ini ri kiu ni kigeranio kia keri ri kia mbere ni gia Sunday gia keri ni kia district gia gatatu ni gia guthi maomborezi na mathiko na maundu mari angi kia kana ni kia mahoya mahoya ta wihe max na ndukere ucio ungi ta wihe max mahoya maria kwa sohoire kiroko abere iyo ni current cut maria hoire kiroko haya tawehe maxi out of 20 cia uri uthomire kiri kiugo uthomire ha wokira uguo pu uthomire ha umuthi wehe max uinire rwimbo ruriku kiroko tainira jirani rwimbo ruria wendete rwimbo ruria wendete muno rwimbo rwatiru rwainwo uiguaga ngoro yaku ya mbururuka tainira jirani rwimbo okay kana okiine tomoko inire ni ina ruria winaga riria waigua ni wathie thi ni ruriku because we na assignment ya kuina ndukauge ati tutongoragio nyimbo kuria ni ndire mugambo ni uri ore ina ruria winaga weitha thakameine turugame na igoro neo mwathani ne thengio ni tondu wa kiugo giaku na ne ngwenda gugucokeria ngatho ni tondu ni ndaririkanio ni ngwenda kumenya assignment yakwa ni iriku iria uhete kanitha-ini iria mwathani uhete muciini gwakwa iria uhete biashara-ini ona assignment yakwa itura-ini riria njikaraga. What is my assignment, oh God? Mwathani uhete kuumiriria aria angi, he hinya mwathani wa kuumiriria aria angi, uhete assignment ya kuhoera aria angi, he hinya mwathani hoyagire aria angi, uhete assignment ya kuruta indo na kurehe indo na kurehe mbeca nyumba-ini yaku. I am a financial in the kingdom of God. Mwathani ndahoya witikire mwathani ndure hau haku nigetha mwathani ndureheanaga indo icio ciothe na nigetha tuhote kuruta wira waku mwathani.
nĩ twagũtĩĩa Ngai na nĩ twakwambararia. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ waragia na ngoro citũ, na nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ nĩ waria na ngoro cia andũ aya. Rĩu Mwathani nĩ tondũ we nĩwe wĩkaga maũndũ manene, na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ gwĩka maũndũ manene, na nĩ njũĩ nĩ ũkũmahurumũra, na nĩ njũĩ nĩ ũkũmambararia, na nĩ njũĩ this church will never be the same again. Nĩ tondũ o mũndũ nĩ ekũnyita itemi rĩake. Rĩu gĩtũteithia ithuothe Mwathani, tũtikorotane atĩ nĩ ũcio kwĩragwo kana kiugo kiuma kĩa arĩa angĩ. Rĩu Mwathani o mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ oe kiugo gĩkĩ atĩ nĩ gĩake, nĩ gĩakwa, na nĩ nguoya ithenya rĩakwa, nĩ ngũruta wĩra ũrĩa bataire kũruta. Aciari arĩa marĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ndahoya Mwathani ũmaririkanie assignment yao ya kwenda ciana ciao, ya kũhoera ciana ciao, na gũgakinyia ciana ici mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthenya ũrĩa Mwathani magakinyia ciana mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ ũkamera ũkai haha, inyuĩ mwĩtũgondu twakwa, nĩ mwarutire wĩra na nĩ mwekire marĩa mwabataire gwĩka. Mũthenya ũyũ nĩ wa BSR Mwathani, andũ aya nĩ maririkanaga andũ, nao Mwathani ndũkanariganĩrwo nĩo. Marathimage na ũkameka wega, wega waku Mwathani ũtwaranage hamwe nao. Ona arĩa angĩ me gĩikaro gĩkĩ gĩothe Mwathani, na Mwathani nĩ aigua handũ nĩ ahutio nĩ kiugo gĩkĩ. Kiugo gĩkĩ Mwathani ndahoya kĩingĩre ngoro-inĩ cia andũ aya, na gĩthondeke na gĩciare maita igana, maita 60 na maita 30, na nĩgetha rĩrĩa ũgoka na igai rĩaku rĩa mũciĩ wa matu-inĩ, gũtikanagĩa o ũmwe witũ ũkaga kũgaĩrwo igai rĩa wĩra ũrĩa Mwathani watũheire. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Ngai witũ aromũrathima, aromwĩka wega, wega wake orotwarana hamwe na ithuĩ, ona tũkĩmenyaga assignment ĩrĩa Ngai atũhete, na tũririkane atĩ wĩra ũyũ wothe nĩ tũkarĩhwo nĩ Mwathani, na Ngai witũ erĩrĩndĩ gũtũrathima wona tweka ũrĩa aratwĩra kana ũrĩa atwathĩte twĩke. Amũkĩrai ngeithi cia kũrĩa ndĩratungata. Mũtungatĩri hamwe na athuri akũu nĩ mekũnjĩrĩte ngeithanie, tondũ ndinakunga nĩ nyumire na kĩrathimo, ndacoka kuo ndĩmageithie. Thank you so much. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Asanteni sana. Yatutwara wega na no wega nĩ twakĩririkanio ũtige kwĩra mwana atĩ athiĩ kwao, we nĩwe ũtarĩ we kũu nĩ kwa mwana, we nĩwe ũgũcoka kwanyu, nake mwana agĩtigwo kwao. Hau nĩ twaririkanio twĩna holiday nene ĩretwo term 4. Nĩ marathomire first term cukuru, second and third, mĩeri ĩrĩ nĩ term ng'ima. No ithuĩ principal arĩa tũrakĩrera, na no ithuĩ head teachers, Ngai wa muoyo no mwagĩrĩru. Ida nĩ tũkuoerwo mũhothi witũ na tũgũtongorio nĩ Elder Jane. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ũkũharĩrĩirie na andũ arĩa nginya marĩ na Thanksgiving, kindly ũkai hamwe. Tithers and Thanksgiving, ũkai hamwe. Ukai nĩ kĩhunjio kĩega twagĩa nakĩo mũthenya wa mũthĩ, mũndũ kũmenya assignment yake, na nĩngwenda na nĩguo challenge aciari tigai kũnegena ciana nĩ irarĩa, na tigai kũnegena atĩ nĩ ciũkire mũciĩ, tondũ nĩ kĩheo. Na rĩrĩa tũkaga haha kanitha-inĩ kũmahoera, tũhoyaga makorwo me gĩkeno, ona koguo nĩ hĩndĩ ya rũtha tũgakena magĩtuĩka gĩkeno. Tithers na andũ a Thanksgiving, na nĩ tũkũria chairman wa kanitha tũhoere. Ukai nĩ maandĩko maugĩte atĩ 10% ti citũ nĩ cia Mwathani, tũtũraga nĩ ũndũ wa wega wa Mwathani, o toguo tuonio nĩ Elder Joe. Elder ũcio ũratũtigire ndanarwara, arakorapsire a fraction of 10 minutes ndararĩ ho, gũtirĩ kũrwara ararwarire. Twarĩ nake rĩrĩa twarutagĩrwo wĩra, twarĩ nake mũthenya ũngĩ twathiĩte mũcemanio kũu, ndararĩ handũ. Mũthenya ũmwe tu kũigua gĩthũri kũgũa, oya bahasha yaku na igũrũ na kuorĩo
kanitha turugamei tugukena mwathani tugacokia ngatho ni tondu wi mwega na wi muthingu na gutire ngai mwega tawe baba matu-inĩ ici ndungata ciaku mwathani cioka kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani kĩrĩa wamaheire atĩ gĩkĩ nĩkĩo mwathani marĩũkaga magoka mwathani ngai wa matu-inĩ gũcokia mwathani ngai wa matu-inĩ mahoya mao marĩa managwĩta mwathani ngai wa matu-inĩ nĩ marĩũkaga gũkũ mwathani makauga nĩ ũmekĩte wega nĩ ũmatũrĩtie nĩ ũmagitĩire nĩ ũmarathimĩte no kameka wega mwathani ngai wa matu-inĩ ici ndungata ciaku mwathani cioka na indo iria mwathani ngai wa matu-inĩ ũmahete tondũ nĩ waheanaga na indo ciothe njega nĩ ciaku ngai mwathani nĩ ũmatũrĩtie ũkameka wega mawĩra mao mwathani nĩ magĩrĩte nĩ tondũ wĩ ngai angĩ makĩrĩra mwathani ya nĩ ũmonekanĩire na nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmeka maũndũ mega ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku mwathani oya taithi ici ciothe mwathani ndungata ciaku mwathani marehe matũrie mwathani ngai wa matu-inĩ wega-inĩ waku matikanage mwathani na matikanyanyihanyihĩrwo nĩ tondũ wĩ ngai mũtwenderi maũndũ manene wĩra-inĩ wao mwathani ũmarathime biacara-inĩ mwathani ciao marathime arĩa mwathani ngai matini maracemanirie na arata maracokia ngatho mwathani ũndũ mekire mwega na mwathani matinia mwathani ngai matu-inĩ gĩcunjĩ mwathani kũringana na kĩrĩa mwathani ngai matu-inĩ maraheirwo moka kũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku ngai ũtwĩrĩte kĩndũ gĩothe mwathani ngai tũrĩonaga 10 kwa 100 nĩ ciaku ici ndungata ici ciaku mwathani ũmarathime matikanage matikanatuĩke a gũkomba mwathani matikanarware mekage wega Jesu wa matu-inĩ tondũ nĩ maiguĩte kũringana commandment ciaku iria watũtigĩire kũrĩ andũ angĩ moka gũcokia ngatho mwathani nĩ ũrĩa mekĩte wega mwathani angĩ matiraiguaga wega nĩ ũmahonetie mwathani moka kuga nĩ wega angĩ maragwĩtĩte mwathani marahoya mwathani ngai wa matu-inĩ ũmaigue mwathani no mathikĩrĩrie no marore na maitho maku matha ũramarora ũramahingĩria ũrakenia ngoro ciao moka gũcokia ngatho angĩ mwathani ũramekeire maũndũ manene angĩ ũramarutire marima maraikĩtio ngai ta ũrĩa Jeremia aikĩtio mwathani irima iriku mũno nĩguo akue mwathani no wega waku ngai ona ndakoranire na maĩ akoranire na ndoro ona mwathani ndonire ũru ona ici ndungata ciaku ici mwathani ngai matu-inĩ coka gũcokia ngatho aya matikua na ũru nĩ tondũ nĩ moka mwathani gwĩka kũringana ũrĩa ugĩte matũrie wega-inĩ waku ngai matũre marathimĩtwo nĩwe mwathani makenege hingo ciothe nĩ tondũ wĩ ngai mũrathimi wĩ ngai mũtwenderi maũndũ mega wĩ ngai wonaga wĩ ngai wĩiguaga wĩ ngai ũhingagia wĩ ngai mwega igua mahoya maitũ nĩ twagũthaitha ndandi witũ na nĩ wega-inĩ waku na mũrugo Jesu Kristo mwathani witũ amen.
ria go support BSR na tuli na MC wito Elder Pauline, kindly take over na itugukena mugito support. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia wega ni tondu wa Ngai. Praise the Lord. Amen. Nigukena ni tondu wa wabici ya BSR hamwe na utongoria na patroni wito. Ngai wito aromurathima. Njĩtagwo Wairimu na nĩhonokete Jesu nĩ Mwathani. Nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mũtaratara ũhana ũmũthĩ. Rĩu tũrauga BSR wendo na tha. Nĩ twanyita BSR. Rĩu rora ũcio mũriganĩtie BSR. Muorote nĩgetha tũnyitie wega BSR. Na nĩ tũkuga rĩa kerĩ nĩgetha tũkoiga BSR ciĩko no mwahũne. Nĩ twanyita haya BSR. Ndoiga rĩa mbere BSR wendo na tha. Rĩa kerĩ nĩ BSR ciĩko no mwe ahũne. BSR. Aya reke itue moko iguru tuhurire yero rohe rwega. Amen. Ndagwita ritwa ni uguka. Ndagwita uke haha ni wagenia itu mothe. Agnes Nyambura, Joyfrey Gathundo, Faith Njoroge, Victoria Njuguna, Naomi Wanjiko, Emily Wanjohi, Mrs. Sharago, Mrs. Kagendo, Elizabeth Wanjiko, Mr. Gakuya, Agnes Nyambura, Joyfrey Gathundo, Faith Nyambura, Victoria Njuguna, Naomi Wanjiko, Emily Wanjohi, Mrs. Sharago, Mrs. Kagendo, Elizabeth Wanjiko na Mr. Gakuya. Magiokaga ni undu wa kurenda kuruta na thimo. Oya thimo yaku tuthie kwa M-Pesa paybill number. Akororenda kuruta na thimo thiini wa thimo yaku paybill number 247 kwa M-Pesa paybill number 247 account ekera 4015 hash BSR account 4015 hash BSR account 4015 hash BSR. Agnes Nyambura mugeni witu wa mothe. Thank you so much Agnes. Shirigi ngiri mugwanja. Mr. Joyfrey Kevio shirigi ngiri inya. Mr. Madam Faith Njoroge shirigi ngiri emwe. Shirigi ngiri 10 Elizabeth Wanjiko. Shirigi ngiri ithathatũ Naomi Wanjiko. Na shirigi ngiri 5 Madam Emily. BSR members yohayo na inywe. Na shirigi ngiri 10 Victoria Muthoni. Asante BSR wendo na tha. Amen. Mwari wa ithe witũ Mary Kagendo shirigi ngiri 20 BSR. Amen. Yohai members of BSR. Wabici itu ya BSR. Wabici itu ya BSR. Tutongoretio ni Eternity, we praise. We praise. This Sunday, the 2nd of November 2025 at PCEA Sosiani Church, hosted by our parish minister Reverend Albert Gikonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the PCEA Sosiani Church fraternity. We praise. The speaker of the word, Evangelist Gideon Dumia. PCEA Sosiani Church, always the oasis of love.